wa igoro ohire oharia doesta kenyona ukeona oru na ohire o mwathani nejoe dokadiga nane kwe dakona riwa igoro ohire oharia doena kenyona ukeona oru na ohire. Swabararia retsoria Jehovah Gai neto odadaya Jehovah Gai neto odadaya Jehovah Gai neto odadaya Jehovah Gai neto odadaya Yona goteo Siderone wangere Mawe koma mwadani Ema koge gania Onene yona goteo Siderone wangere gotire Gotire Wewe
gotire na gotikagea gotire wenya tawe gotire Dio bona Wewe Ngai monene amokera hogoshi Chidero ni wabereire maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau ni kiu yangu, haja yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane unifanye nifanye kama wewe Bwana, unifinyange wakinitazama Bwana wangu nifinyange wakinitazama Bwana wangu unifinyange unifinyange unifanye kama wewe
gotire Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma, na gotire Ngai ũngĩ tawe. tiga nĩ mathaa rĩ tũngĩagoca nginya hwaĩ-inĩ Nĩguo ĩĩ no mathaa maratwĩra come baby come. nĩ twĩgũrũkagia rĩrĩa twĩ gũkũ Yes. no nyĩmbo icio ciatũma tũhorere Ũmũthĩ nĩ twanyiha twarikĩra mũno na nĩ twakena mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucas na band yake. Mana kanya kangĩkoneka ta maka no mũgũka gũkũ nĩ megũtuĩka ageni mũgũtuĩka wenyeji. wenyeji huku. Sasa nataka kila mtu atuambie anapatikana wapi pale kwa social media na ugeithia andũ erĩ kana atatũ o mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Okay, toria ngugite njitagwo Lucas the Worshipper ndi muhono. Ũngĩenda kũnyona ũgũthiĩ mwena wa Facebook Lucas the Worshipper, YouTube Lucas the Worshipper Music, TikTok Lucas the Worshipper, Thread Lucas the Worshipper, all over social media handles ni Lucas the Worshipper. Nĩngũgeithia mami na baba, nimenyerete kumwita mami, ndimwitaga mam. Umuthi ngwĩcia ndĩna upako mwerũ ya gwĩta mami. Isaac Mbogwa nĩ bishop harĩa Kĩganjo Thika thĩinĩ wa Akorino Church. Koguo andũ a Goshen Estate nĩ ndamũgeithia mũno, and my mom Elizabeth Warigia nĩ ndĩmwendete inyuothe. Mutumia wa Lewis, Ann, Kim, I love you all. Na Ngai amũrathime mũno. And to all my fans nĩ ndĩmwendete, tiga nĩ inyuĩ tũtingĩinaga. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ndũkĩmahe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0716 03 74 36. 0716 03 74 36. Thank you. Okay. Thank you. Origina ni joikaine ta mundu gwitwo Test Praise. Na ũngĩenda kũnyita YouTube njĩtagwo Test Praise, Facebook, TikTok, kũndũ guothe ndĩtaga Test Praise. Na ngeithie fans othe arĩa matũmĩte wĩini witũ wa Mbambate tondũ wa watch na subscribe na gũtũteithia share. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega. Njoke ngeithie aciari akwa me harĩa Soweto Kayore wa Muso na baba itũ John. Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ kũndera. Njoke ngeithie aciari akwa angĩ me harĩa Naivasha Nyodia, Mr. Bernard Hinga. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa gũtuĩka aciari ega. Eni mwato support Ngai wa muoyo nĩkũmwĩka wega. Mũtikĩrathimwo nĩ ithe witũ. Kĩhea namba ya thimũ Test. Niĩ ũngĩenda kũnyita tongoragwo harĩa iria-inĩ gatagatĩ. Namba yakwa nĩ 0117 133 467. 0117 133 467. Ona mũngĩũria mũkundi ĩyo nĩyo namba. Tatara mũkundi hwaĩ-inĩ. Aya. Wa keyboard. Yeah, thank you. Nye Geto Jemukiz pale TikTok, YouTube, Facebook najiita Jemukiz. Asante sana host kwa kutualika huku na may Yahweh bless you so much. Ningependa kugeithia aciari akwa me harĩa Kiambu, that is Mr. and Mrs. Kamau. Mũrathimwo mũno nĩ kũndera wega, na ona ingĩ nĩ ngũgeithia my siblings, that is Victor, Brian, Felista, Wangoi, Shiko, wote mbarikiwe sana, na time ikipatikana na another time chance ikipatikana mtatualika tena. May Yahweh bless you so much. Amen. Thank you. Oregoria ngugite njitagwo Jijo Modesto korea social media, Facebook, YouTube. Ritwa rĩakwa nĩ rĩritũhaga mũno kidogo. Wenda ritwa rĩu andika GJOE. So utanipata pale, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩrakenera Kameme TV nĩ tondũ wa gũtwarika gũkũ. Ngwenda kũgeithia my mom korea mwena wa Rimuru, na sister ciakwa mwe na Ikuru na angĩ mena gũkũ mwena wa Matu, na he cousin yakwa aratwirorera mwena wa Australia. Nĩngũmwĩrĩte nĩ ndĩroka gũkũ na ndĩmwĩre pore mũno hamwe na family yao ya mwena ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ auntie wao. Ngai aramũhe thayũ na ũhurũko mwega kũrĩ ũcio ũthiĩte. Thank you so much Kameme TV. We will be back when you call us. Thank you. Wa mbere nĩ gũcokeria Kameme TV ngatho
thengio nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩ a kĩrathimo. Ndĩtaga Asunta Blessing kũrĩ ũguo mwena wa Facebook, TikTok ngeita Asu Blessing na YouTube ngeita Asunta Blessing. Na nĩngwenda gũtũma ngeithi ciakwa kũrĩ ũguo mwena wa Kiangari Village kũrĩa my mom na dad na brothers makĩrĩ. Nĩ ndamũgeithia mũno na ngacoka ngageithia family ya Kingdom Seekers Fellowship Thika kũrĩa ngĩtungataga under Reverend Peter Mburu na Kenya othe harĩa mũrĩ mũgeithĩke. Nĩguo Oi, kũrĩ andũ ingĩenda kũgeithia nĩ mekũhũra mũno. mageithie. Andũ a harĩa Cornerstone Family Chapel haha Kamakis Gatongora Police Station twĩ hau thutha. Nĩ ngũgeithia my pastor etagwo Pastor Nash nĩwe tũtungataga nake na ashirika othe and all praise and worship team ndĩmwendete. Nĩguo mbarikiwe sana. Rĩu arataigana kũrĩ tũgĩtara Tobiti na Nyashi ũrũ wake na rĩu Wangari nĩaugaga finally nakarigĩrĩria na kĩremba mũtwe. Rĩu ngwĩciria to nĩ agwĩtire yu arabu rĩ we ũmenye ũrĩa kũmũbanga. Nĩ tũrainũka Eni ndatigo gũkũngĩka atĩ nĩguo ndĩrathiĩ kũu nĩ ngwĩraga nĩ njiguaga no ndĩrigia na kĩremba. Ndienda ũikare mũno kĩmenyere mũtwe. Reke Ngai aria nĩ ngũkwĩra Ndathanĩte ndarĩ arathatha. Yes, thank you so much nĩ ũndũ inyuĩ mũkiuma mĩtambo-inĩ na nĩ thank you mũno Lucas na team yaku nĩ ũndũ wa kũmwĩtana